kira ngithi cito orege mirori wa Gikuyu TV mirori wa Mugikuyu thini wa tafarira ya Gukengakenga na ithanirya kinya riria gukwirite ati ningukoro ndi na mugeni thini wa studio na mugeni wakwa ni arikitie gukinya mugeni uyu ti mugeni muno ni tondu ni acerete gukuringi na ni ona ni jetaire kuigua niki okana kyo kigeni ni tondu ungiona muci uracerwa ria mbere na ugacerwa ringi Mwishio shio ena kirathimo. Nona niju gawa mwengani aserete ni kirathimo. Eta kwa Maria Gitau. Na neogu yetu taliria. Muno makiria ni todo. Umuothi ene hida ira huli yagu yetaliria na gotuira aluga noro wake. Na nige gotuira kulea gira ira aga kinya hagu ya kinyete. Vino watafariona yagu kega kega ugeda gotualiria. Vye kwa Facebook. Otualiria kwa hitu kila page. Eta kwa Gikuyu Television. Leu nyite Maria ugeni. Negeza akoge idhie. Wana aku gaithia, niyo kushoka atu ire maike, Maria atu ire herego kukua Gikuyu TV. Maria? Yes, Mr. Pilot. Kwele otia? Thank you. Karibu. Kwele afyo. Na nidake na nitodo wa kutu share la jike. Na nijue muradhi mekumari watu ire gaine. Karibu sana. Karibu kwenda wabio gaithia, mwirole liwa Gikuyu TV. Muhe Maria ito wa makumode, na kulea umete. Mwirole liwa Gikuyu TV, daku gaithia. Jitago Maria Gitau. Nyumete mwena wa Jareiro Gatodo. Gatodo North. Gatodo North, yes. Gatodo North. Ya, denageke na kukoro haha. Mbira shokeri ya gaigazo ni udoa this opportunity. Kukoro na Mr. Pilot haha. Yes. Thank you, wana Maria. Thank God, ya. Gatodo nene ne, na Gatodo North nene ne. Itura ya kwanyu hihi. Lita kwatea. Jariro kudugwetagwo Meiri. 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 Makohokoho. Yes. Dana igwa mukunu muno. Didathi kuru. No, nijigwite ritwa riu muno. Na Gatundu niki hihi ungiuga ati ukirerwo. Niki ungiuga ati wonaga. Ndio ciana ikirerwo. We kindu kiria ta riu tuwi. Gwitu ni twatuaga kahoa muno turi anini. Gatundu niki gukoragwo. Gatundu gukoragwo majani. But let me say, okay, in my family, twali a bit netwa, we confined, you know, as in the duty to Ikaraga Nairobi. So somehow, totia related muno so much. Totia kora go to socialize muno nado, especially me. I'm fifth in the family, the first girl. So go kora nini mwire tu abere. Hena five boys ahead of me, which are my parents, they are very protective of me. You know, mwire teke riogo vina kogo. Yeah, so, but wito kukura kama jani. Na, nato ndeku iguwe rugano wakuega, nitoandu kulima odo mudu wa gira gira, ata natuika mwini. Nitoandu mdanya wa mwode we mwini, na winaga njebosi ya kuhuasha muadhani. Nuna tuende kumanyatiriri, kaudu kaka kabili ili hata. Tuandu kire mudu wa kora wa mwode uyo, haba gira liya munini, uka kora wate, neke duwe dete, na ushoka gutuika thuthaini ushoka kuririka na thuthaini ukona atiriri kweli kaundu gaka ri no karia ndageragia gwika ndi munini hihi we kuina no wageragia munini kana hihi no aigua nyimbo ciene cigakugucereria kuina ndi munini ndajirie kuina otene ndurie tenyendete kuina ngainaga muno shukuru ndainaga gaongoza praise and worship yeah, na you know, gakofia like now my role models, Mari Gikura, Ron Kennolly, Ron Kennolly, nyeboshi yake, Kirk Franklin. I mean, gashina tarishi yakwa. So, yes, yeah, na Don Moen. Yes. Na tiriri. Atiriri. Musiariri. Kanithoria onagia ciana ciake guthie. We wonetio guthie kanithori. Ni ndereirwo Catholic. Catholic. My mom is a very mommy name Catholic. Woma. You know, very stout. Na ni aturerete wega muno. Ni twaririrwo kanithaini. Daddy witu they were good Christians. Daddy ni apasire some years back. May he rest in peace. My mom still ni very stout
Catholic ona thaici ashirikaga hari ya ruiru yes aha ewe ni akoririe guthia kanitha nyumba ine ya ngai na kogwo no ugi atiriri we ni urereirwo nyumba ine ya ndereirwo kanitha no the twire buramatu kurerwo ni ndereirwo kanitha fiu wega fiu go ni ojira iria ciagirire na mudu munini kuria maundu akorogwa akienda maundu mudu endete rau ndendete kuina na ni wagitwira andu aria waiguaga nio marakugucereria nyimbo ciao he kaundu kangihi wendete let me say kiria ndendete ndi munini muno ni sana sana ni go travel ona thaici I love traveling around you know thaici ni wajira tuthi Australia wa no guthie guna guciria kiria ndendete muno ndi munini muno muno ni go travel my dad are very outgoing and tukotureretwo in a family very liberated so near ndethe muno near rutaga na tourism so near ndethe muno guthie kogo kinya turia nini atuoyaga weekend ni mutwarirwo national park ni mutwarirwo Lake Nakuru National Park Lake Naivasha you know hindi iyo ithuĩ tũgĩkũragwo akoragwo na 14 falls yari very famous blue post yari a big hotel so rĩu maũndũ mawangani tondũ nĩmo ndakũrire namo ndakũrire nyendete gũ travel ũginya thaici ngwĩcia nyendete tu gũ travel that's all yeah na ĩtanĩtĩ kamũini-rĩ ndiũĩ kana wee nĩ ũrĩ wa gerera maũndũ maritũ mũtũrĩre-inĩ he handũ ũrĩ waritũhĩrwo nĩ maũndũ ũkaigua atĩ ĩ mũtũrĩre rĩu nĩ waritũha tondũ kuma mũndũ aima harĩ moko-inĩ ma mũciari-rĩ atanerũgamia kĩ mũtũrĩre he handũ hagĩaga challenges mũtũrĩre-inĩ hihi ndĩ ũrĩ wacemania na kaũndũ ta kau reke njuge reke njokerie ngai ngatho njuge atĩ ndĩ mũrathime in that challenges iria andũ mageragĩra maica-inĩ nyingĩ ndigereire ndingiuga no nĩ ngereire my childhood yarĩ very enjoyable really na I must say nĩ ndarerirwo mũrerere mwega biũ aciari akwa nĩ aciari mendete quality life mũciari arakũhe quality life so ndingiuga nĩ ndĩ ndalack anything and even at this particular moment maybe ona no njoe kamweke njĩre mami nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mĩrerere ĩyo I wish my dad arĩ muoyo thaa ici nĩguo ndĩkĩmwĩre tondũ like me nĩ ũndũ wa exposure ndarĩ very exposed so ndĩ mũnini mũno ndagĩire mwana ndĩ a minor I was a minor because I was 14 years old rĩu meciragia ndĩ o baby in fact niĩ ndetagwo baby from ndĩ mũnini nginya rĩu nĩ nenehire nĩ ũrathiĩ secondary nĩ ũretwo baby kwoguo ũkaigua thoni so gũcia magĩciragia ndĩ rĩ o baby in the process I got a baby ndĩ minor 14 years old na nĩ njũĩ kamweke gakanyumĩrĩria airĩtu arĩa magĩaga ciana me minors marĩ anini ciana ici most of the time ciĩtagwo unwanted babies reke njuge haha atĩ ciana icio citiagĩrĩire nĩ gwĩtwo unwanted babies ciagĩrĩire nĩ gwĩtwo blessed babies because I'm so proud of my parents mandeithirie makĩoya mwana ũcio makĩmũrera makĩndeithia kũrera mwana magĩnjokia cukuru na rĩu thaa ici rĩ my son etagwo Gitau ũcio ndagĩire he's a big guy now hi son I love you I say hi to you wherever you are mwana ũcio I must say he's a blessing nĩ baraka kwoguo nyumĩrĩrie mũirĩtu wothe wĩ hau tondũ challenges ici airĩtu aingĩ nĩ makoretwo makĩ go through na ciana ici mũirĩtu rĩngĩ akaingatwo nĩ aciari akapanishwo akamenwo nĩ society but gũkũmĩrĩria we wĩ hau ũngĩkorwo ũgĩthiĩ through such a predicament aciari aku no makorwo matarĩ takwa rĩngĩ makũrege makũingate ũthiĩ through thĩna mũingĩ but wĩhe hinya nomenye mwana ũcio nĩ mwana wa baraka thengio Maria tũkoma gũikaria o hanini tu nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya gũkũ nĩ Gikuyu TV tabarĩra nĩ ya Gukengakenga niĩ ngetwo Makumbi pilot na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Maria Gitau na nĩ wakĩigua rũgano rwake na nĩ akũmĩrĩria mũno twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ gũthiĩ na mbere na rũgano rwake na tũigue ũrĩa okire nginya gũtuĩka mũini wa nyĩmbo cia kũgooca mwathani bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ndũgathiĩ haraya
Thank you, mwiroreri, nitocokereria mitambo inenie na mugeni wa kwa Maria Gitau na nwakigwa imeta kuria mwena wa Gatundu North. Koguo andu a Gatundu muthenya wa umuthi no muri na kaundu ga gwitira ni tondu mugeni ira ndinake oimite ku itura ria kwanyu na arathia gitumagiriria ni tondu he karuganwa tuhe na ni njui karuganwa kau ni gateithia andu aingi muno tondu andu aingi mana hitukira kaundu ta kau ahitukire kugia mwana e munini agacoka ukemena na ni wakirwa atiriri ndubatie kwimena ni tondu ni hari gitumi kiria gitumaga ngai etikire we akuhingurenda ugie kana kau e munini ndukara mene kana kau na ndiju ino yagudhi na mbele ya gitumagiriria na gituheage rugano rwake rwa muturire Maria. Yes. Nuomiriria andu aingi muno. Okay. Tondu kuri andu memenaga na kana makamenwo ni aciari mangigerera kaundu ta kau no kona aciari nginya ni maingata riu ni ndiju kairitu kangi kagiire kana ge kanini o injite iyo ya miaka 14 na kiria kugekire ni kuhikithio kahikithirio kwi muthuri mukuru gugakira muthuri matiganite na koke na muturire murito muno ni gagwitu kwoguo ni njui maundu maria andu mageragira no no jokirie ngai ngatho ni tondu ni wagereire maundu mau no we waingatirwo ni aciari na aciari ni makunyitire wega na waiga kamwana kau ni kogetagwo Gitau. Actually, after my dad, Gitau, my dad and my and me, we were very close, very close. As in, ni machoro, we did to abere na daddy makorago. Yes. So we were very close, and my son, we are also very close. I love him very much. Yeah. Thank you, Muno. Nana tuende kuigua terere. Haria ogo kakuinera. Ni haria waigua terere. Aretisia Don Moen. Yes. Tinye mwiri ya daigwa ake, rilirye demu nini, duni daigwa takui nanye bosi ya kwa. Niyo dole kusio wago korile? Reke juge kuina, ni gaini ya jiria kuhe nyebo tene muno. About 12 years ago, ni da jiria kuwa dika nyebo, kedo 12 years ago, 10 years ago. No rere, ni totuwa gati rere. Niwe uri ya dumatu wa kuhonoka ni kwa du particular people, you know, you feel like you don't belong to that, doli wa hawe. So, ga resist, garega kuina. Gayaka henye bo, ga deka, garega kuina. Gaiwa ge pushwo ina, garega. Yuku ni kurega tu, todo tiate ni ke kana ke, kurega, getua busy, gaugani gaina next year, gaina next year. Wadhi obo? Ginya until kuraki nyahado last year December. Last year December around 5th of December. Gayaki heroibo. Rwa Christmas. Ruetago that is my first song. My first single, it was a single. Ruetago Amezaliwa. Amezaliwa. Ruebo rure woka uwetu ganye bohe uria ruebo rutitaga. Kinya wako maginyo ugedhe ginya weko no ruebo rura ina in your mind. So roro ruge koro ruge dhubura muno dha yode. Na ga iwage pushwo, ga iwage alirio, niyoko ina, you know, kupushwo. So ino ne juge atirele, ne gai kuni push, ginya uge korari udure nacho nita Jona. Uri ahi yago message ya tuwale nine akarega. Uge ya afo siru okumu ikia kiuguyo ini ya merio, nigu watahe kuoku nigu wakahuji. Actually, story ya kwa niteyo. Kuresist. Ginya mudhenyo mwe gai ya kejariria. Diseba, geigwa deruo. You will sing all. So, hedia derio, you sing or, diadiria kumenya, eo or, nike. Yeah, because you know the voice of God. So, doni derio, diri na choice, dikweda kumenya, eo or, nike. Na dikweda kureke rio sentence yo. I just walked into a studio and started singing. Na kuma hau riu, gainia kore tu wakijira, you go ahead. In me, I feel gaiena mission, areda kufulfill. Yes, through my singing. Kuko nitakuga uinete kuma December last year? Yes. Ginyareu, hao tokinyete? Yes. Hii uinete nye mbosi gana?
December last year Geruta single ya Christmas. Alafu April this year deraruta an album. Eyo niyo my new album ireto tuimbe hallelujah. Tuimbe hallelujah. Yes, ina nyimbo nya. Na no nyende waririe mundu ratwirorera haria uwe atiriri winire ukoragwo we ura hidari wingirita winine uraiguire wini uhana atia hihi ni kuri challenges ni kuri kaundu kega woneire ho tondu undu wothe ni mawega ni uri mathina maguo utwire atiriri we wonete wini uhana atia leke juge atiriri ni maishini makwa didakorana na big challenge didakorana na big challenge ate goiwa rimwe no ne kinyire mginyire muisho but kuma daji yako ina somehow ni didakoranire na a lot of challenges itari deshiri ate no goro ginya goria ngai ai sasa hii nayo ni gani urani pushi huko ku because daji yako ina ge realize kwaja odomo thina munene ni kuona mundu wa gukunyita woko gukuonia ate producer mwega niyo studio njega nino uko ino kana gwika atia ucio ni thina munene muno thini wawi ni nyonete na gihoya ngai ngira ngai thini wothe ngereire wa ukorwo duro na mundu urenda gukunyita guko wega guko guide nginya mundu ati angigutwara haha ni uko produce nyimbo cia kujega taretikira so ngira ngai andeithie ingigakorana na mundu out there urenda kuonererio gacira ngai ahe grace ya kugaidia andu na uguo niguo ni ingienda yes Kogo tare jire wonete tikokoro ndire na besa cia guthie studio no ni kwaga mundu wa gukuonia gacira exactly na ukihoya ngai we no wende guteithagia mundu wona mundu uragerera thina tocio no wende kumuteithia na kogo ona mundu rakwirarera akoro ni agereire maundu ta mau no hote kumumiriria na undu ngeingenda gukuria ona wagerera challenges icio ri no ugia tiriri we need it he ka undu ndeithetie mwaka ucio umwe ona timuthiru mwaka umwe kana ihinda riu ngoretwo ngeina ri we need ni ati ngiuga ni murango ri kungiuga we ni ukuhingurire oini leke juge yakwa ni service to god todo dinaina by choice by the way it's not my choice to sing because for me I can I'm need a business person mudu wa business no weke a lot of businesses you know no juga ni gwedia thuti ta ishi ya jego kurehera ngarehera nona but ino ti out of choice ino ni kuiruo jike ni gai so to me it's a ministry na the fact that direka uria ngai ajirite jikeri ika he fulfillment ngai wa de fulfilled na de contented ndio to ngiuga ati ogona gikuyu kuiganira iganira ya ngai gwa ngiganira tondu ni ndiraigwa ta direka the right thing yes kugo ni uraigwa ngoro yaku onokorwo nduri no ndungi ni uraigwa ngoro yaku ni iganire exactly to ni joy ni ndira feel ni direka the right thing uria ngai arenda jike at that this particular time na also ri platform teno ya Gikuyu TV korota haha ngikinyira andu aingi ngiumiriria kairitu taka undomiriria tha icio ndi na mahena kairitu koi mahandu ka kani ya na umiriru hena muini we handu ringi angienda kuonererio gacira ni ekunjetha riu kugia na platform teno ya kwariria andu gona riu nayo it's an advantage yes tondu ni makoro ndu ri muini na okoro ndu andu ngiukite haha exactly thank you mwana Maria mwirole ni tirathi na mbere wega na tabarira ya gukenga kenga umuthi twina Maria na niwe akiigua ciugo iria arakuhe ni ciugo njega muno na ni ciugo cingigutethia ciugo cingikumiriria na ciugo cingituma umenye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni tondu ni arakuhe mwihoko na agakuhe kiirigiriro reke tombe tuhumuke no tugicokereria ni tuguka ni getha tukorwo tugitiriha tabarira ya umuthi tugathii haraya gatha cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na tugakena muno tugacokia ngatho ni tondu wa guthura ceceni ino ya Gikuyu TV
no kami tu sese ni aku na adegi mono magadi na bere magikena gani todo amuge ni radina akedi no studio ona ni no dira kena ni todo ni nye daga modu ura aku he muhoko na kiri giri rota ni jo he modu mwetu na tia daige ni todo ona mwada ni rira diara goko de ake hujagia adhiaga ni todo wa modu mwe na toigwela ni modu mwora honi dio kana toka igwati ni modu mwora rio kirio kubwa we tafalila ya umode yumaya akwe wate idhika na lume kuhiri kireria tira ine kireria no bere daya no toede Maria atire kigogi ya kekia muisho Maria nikegi ni todo wagotu tuwalithia wega na kutaithia modu osio mwa wate idhia mtodo mie ni juhi he modu wate idhia na ni juhi ati kanyataka kakagia neka ona no ukeri ginari kukomiriri ya mwoto kaudo igeda kukuhe no ngeda kukuhe kanyaga haka dagike mwetu ukoro kia liri ya liu mashabiki maku andole medete nye boshi yaku na haria mwoto wa igatirele ni ekoheda Maria ato idere kuhugu yoli no webe ushokiri ya mashabiki maku gado tokiri kireria ni ugote inera akejo kamweka kajo kiri ya mashabiki ya kuwa ude gado o haria ho the mure tige hota ko mweta na maritwa to mure ingi and in a special way jokerie my son to meta sero Sylvester Gitau demosho kerie gatho to do he has been a big encouragement give geja kuina ni do hedio da higeshe kaga kwaga producer mwanda whatever ni ajirire am your number one fan. Go right ahead. Go ahead. Yeah, those are the ones he told me. So, Sylvester, I salute you. Thank you very much for your encouragement. Mashabiki akwa, ni legi umuno nidu wakonyi terira. Mom, my brothers, my uncles. Othe, ni manyi teire muno ini ni yo. Especially also my sister Jane. I have only one sister. Jane, I salute you. Hey. Yeah, thank you muno. Gaya mura adhime. Ya mamu ni gedo mugu etena rito. Niwe gaya mugu ete. Mami, ni dako gaithia. Ni juwe ni ure rolera. Mami, tuweta kwa Hana Gitau. Kana nina wajoro. Geto mweta wanjoro. Wanjoro, hae. Dako gaithia. Ogaitheke hawore roiro no. Kegaithia ala ataku kwa tumi ala ataku. Fadha wanyu etako fadha kiguro. Magaithio veni gwedete muno. Mami, gaya kura adhime na kwege matuko maigina afya njema mamu. Amen. Na your sister wangetako wate? My sister etako Jane Gitau. Na ke Jane akora woku? Jane akora wo... US. Baltimore. Yeah, Jean, hi. I love you, guy. And then you're like, I'm going to go Justin. And I'm going to go to Yamura. I love you, people. Yes. To kill you, kill you, nigga. To kill you, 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 to kill you. Like, juge, my brothers, na family shao, nida mashokiri ya gado, ni uduole ya manyi trire, na ni uduawe doa omu ike, and also he my dad, he korea Mary, witago makoho koho kanda komo, daddy etago ithe wake wara, daddy ni gwede temono, nda kugeithia na mam, gaya muradhime na muhe afya njema, he anko kora wakuri ya kinari, etako shuma, Mr. Karanja, na anti, na family Asia nyu, edamu gaibi ya muno gaya muradhime, na anti okora wakari ya kakoe, mwena wakatu do north, na mudhuri wake. Tukiri kiriria, tuhena baya kuyadhimu, nengeza mudu uria, ukienda kukwaririe, akwaririe. Okay, fan wakwa, kana mwiroleri wa Gikuyu TV, kana mwiniwe hau, kana mwiretu wawothe ugeda kuginyera wina gathina fulani, as in life challenges, taisho tuku wetetea ukafere ugeda kunyitana nabaya kwa ne 0739-124716. 0739-124716. Vege muno, leu... Toko da ruboru wakuru mweto duwe na nyebo nyige, otu kutiri o ruboru mweto duwe yonge na kutiradhi manadu. Ok. Sawa sawa. Tuimbe haleluya kafufuka, tuimbe haleluya kafufuka. O rise eras o praise him the risen Lord, O rise eras o praise him the risen Lord.
Tuimbe haleluya kafufuka. Tuimbe haleluya kafufuka. Amefufuka mwame wa dunia. Amepaha katika ushindi mkuu. Hayuko kaburini amepaha. Atatawala daima milele. Ndiyo siku Bwana amefanya, tutashangilia na kufurahi. Hatutakufa mbali, tutaishi, kusimulia matendo ya Bwana. Oraisera so praise him that is in Lord. Oraisera so praise him that is in Lord. Tuimbe haleluya kafufuka. Tuimbe haleluya kafufuka. Haleluya. Amen, amen, amen. Thank you, Bono. Udugu to Maria. Yes. Na, you know again, yeah. Nidake na muno ni todo akuoka woko. Nandaigwa kau kanini wera ado. Nijui hemo do ateibi hado. Amen. Na, nijui nidegwe tago kurigi. Na, kaudu kamu isodu kari agukwirira. Ni ati niturina mugithi wa Kiambu County. Okay. Ituga adhiru kama tura modha maa Kiambu. Tukigeithagia ado ale mero la gira Gikuyu TV. Okay. Mwiri mwana mweri igiri September. Ni tuka adhiru kama tura modha maa Kiambu. Na, onaenda agwitira mugithi usio. I'm humbled. Karibu sana. Thank you. Nika togithia na yoke kitha gia mashabiki maku hau mugithini usio na nika agikena woka. Tashokira ngai gatho. Ni ndacokia gatho ni tondu aguka na wacoka kuria kumite. Utugeithaniria muno. Umere tumendete muno tutagi ku TV. Thank you. Thank you bona. Thank you. Sante sana. Be blessed. Uradhimu Mr. Pilot. Amen. Sante. Thank you. Mwiroyari ni toke na, ito doguwe wako rongi tuirolera dhino watafarira yagu kega. Nijuinu wage na mwihoko na kiirigirirona na nuwame nyaru ushiru waku, niru waga kuri umuthi. Nie, jitawa Makumbi Pilot, hado ini haeriko muturi na mudogo to Ibrahim Mushiri. Tukia rote ni idhari ya kweherera mudogo to DJ Afro, nika dhakuro akiigira metabaini. Narogo togeka, nie, tukia kariko tona nero ushiru, hida na idhara taria umuthi, ogo kukwai ku TV, dhino watafarira yagi ya gukega kega. Ngia na miara humiaga, ito kwedete. Amen. Thank you very much. Amen. Karibu.